Tũ tũkwambĩtie harĩa he kĩhiko tondũ nĩgetha ona mwana aciarwo kana na aciari erĩ kana matirĩ ho, no nginya hakorwo hena union ya mũthemba, na kũringana na the ideal world ĩkoragwo ĩ kĩhiko andũ magĩikaranĩtie. No of course tũgakĩmenya nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ itiganĩte nĩguo gũkorwo tũgĩkĩaria ũhoro wacio ciothe. Na ririkana no ngũkũnengeria cekeri harĩa thĩinĩ wa *317#, tũma 70 shillings to a thousand kana nginya 100,000 iria ũngĩhota, I mean 1,000 iria ũngĩhota gũtũma hau gatagatĩ-inĩ, na ũkorwo ũngĩgĩthura between box number 1 and box number 5. Kĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩthura hau, ũgakorwo ũgĩgĩthura na ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gathandũkũ kau woya. Every box has a winner kana it has money, koguo wĩ mũhotani na no ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 500,000. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ hotanĩire egwĩtwo atĩa nĩgetha ndũgakorwo agĩkĩhotanĩra cekeri? Etwo Leonard Mwangi. Ũmũthĩ ndiũĩ kũrĩa andũ marĩ, nĩ matigire thimũ, no nĩwe wakĩhotanĩra cekeri, gathandũkũ karĩa agĩthura gagĩkorwo gakĩrĩ na cekeri icio. Na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Gĩthua Koine, ndĩrakuona wakama atĩ anga ihiko nowadays kwenda contract ya 3 years renewable, kana mũndũ aikare ta mũbea kana wa mwarĩ. Gũtirĩ nĩ gũtirĩ contract, nĩ till death do us part. Angĩkorwo nĩ kĩa harĩa kĩrĩa, angĩkorwo nĩ kĩa kanitha kana kĩa AG, ona kĩa AG nĩ matiragwo ĩĩ nakĩo mwohithani thĩ tiguo. Kai hau. Nĩguo atĩ mĩaka itũ tuohagwo nguo iria reject ta nabi, na nowadays ni Pampers. Ũreri wa ũmũthĩ na mahinda maitũ ma 1940s nĩ different. Very. Na ndikana mũmbunge ũrĩa oigire atĩ mũtumia ngatha amenyekaga nĩ kũhũra nabi. Noragia noragia ngiumĩte na hau nja, na hau nja thuthuria haha thutha wa hema, mũtumia anga wamenyagwo nĩ kũhũra nabi. Anyway. Na maũndũ ta macio rĩu marahanĩka nĩ tondũ andũ nĩ mararega gwĩtĩkĩra change. Na ũrĩa tũmbĩtwo, Ngai mwenyewe agĩtũmba atũmbire na tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo evolving. Nĩtaguo gũcenjia. Yes. But also we are very rigid people. Tuthiaga tũcenjetie. Let me take you back, eh? Tũngĩambia na aciari aitũ rĩ, the baby boomers. Boomers. The baby boomers rĩ, aya mangĩ A 46 nginya Ĩĩ, 64. Aya baby boomers rĩ, mambĩrĩirie kũ get information yao nĩguo mambĩrĩirie kũgĩa na tũrĩndio. Nĩguo wakora karĩndio nĩ ga baba wanyu. Ĩĩ, nĩ mũtingĩkahutia. Kahingũragĩrwo thaa 7, thaa 1, thaa 3. News gakahorio, gakaigwo hau. The baby boomers, tũgĩthiĩ tũcenjetie, by the time tũrakinya kwĩ Generation X, Mũthenderego. nao makiũka na ũndũ wao. Acio nao nĩo mambia gũthoma ngathĩti, morũraga gũkũ ũguo, morũraga gũkũ ũguo na ngathĩti. Na ngathĩti. Ĩĩ, acio maũndũ mothe ngathĩti rũcinĩ, kĩndũ kĩa Ĩĩ, tondũ mbere. baba na ngathĩti na nyama. Yes. No igua nĩ gũcenjia twacenjia, twaima kwĩ Generation X na ngathĩti rĩ, twoka kwĩ Y na nĩ ithuĩ millennials. Ya Na TV. ithuĩ tuoya TV. We are changing. By the time rĩu Gen Z marakinya, acio nĩ Nĩ internet. digital. Acio nĩ internet, ona matiũĩ TV nĩ kĩ. Acio moĩ thimũ. In fact mationaga TV. Acio moĩ social media. Ũramwĩra atĩ ndathiĩ Kameme TV akũria nĩ kĩ. Kuu nĩ kũ inashikiaga wapi? Mnaongeaga Kikuyu? Yes. Unaona, hawajui, hawajui. Na acio nĩo nginya rĩu ũrakora nginya some of the people atĩ twetaga celebs, they know, they have no Matimoĩ. idea. Ũramũgweta akamũria, "Who is that? Huyu ni nani?" "Who the hell is that?" Matiũĩ. O rĩu nao mena andũ ao. And so that is to say nĩ twaguo nĩ gwĩtĩkĩra ũhoro wa change. Wakinya rĩu kwĩ Gen Alpha, Gen Alpha rĩu maraciarwo magakora internet. Koguo aya nĩo nginya marahũthĩra iPad na thimũ ciothe ĩtagwo Nĩ ciao. Ena iPad haha na mwena Ena ũyũ nĩ thimũ. thimũ. Nginya Na ũkarigwo atĩ PS. nĩkĩ arerorerwo ũyũ rĩu, nĩkĩ nĩ na wageria kuoya mwakwĩra, "Ah, no, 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 mama, I'm using." Ũkarigwo atĩ wĩ haha Na ĩ, wĩ haha. kana wĩ haha. Gen Alpha. Na no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa gũcenjia ũmũthĩ, ona tũkĩendaga tũtingiuga atĩ mũtumia nĩ ngara tondũ nĩ arahũra nabi. Nĩ maũndũ Nĩ marĩkũ? tũcenjetie. Ũcio mũbunge nĩ tũkwaria nake ũcio, na ndikũmũgeithia na nĩngamwetha na haha thutha wa hema rĩrĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ fundamentals ma ũreri matacenjagia? Tondũ of course ũrĩa twarerirwo tiguo tũrarera nĩ ũndũ wa information. Angĩkorwo hena andũ marahota kwĩyaria na kuga ũrĩa kũrĩ na gũ question maũndũ, nĩ kuma Gen Z na Alphas. They really are, nĩ maroria, nĩ marakũria ciũria, nĩ mara question. Nĩ maũndũ marĩkũ matacenjagia fundamental ma ũreri na nĩ maũndũ marĩkũ no nginya tũcenjie? Ah, mũndũ ndaugire nĩ mũndũ na ithuothe birth canal ndĩrĩ ĩracenjia, tũiguanĩre ũguo. Mũciarĩre no Na ũrĩa mũkui mbegũ na mũgũnda, maũndũ mau matirĩ maracenjia. Koguo tũraciara mũndũ, na hĩndĩ ĩrĩa waciara mũndũ rĩ, mũndũ nĩgetha atuĩke mũndũ ndaugire mũndũ nĩ character. Na character nĩyo ĩtũmaga mũndũ atuĩke kĩrĩa arĩ, na ũngĩ divert hanini ume thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũkũra no ũre mũno makĩria. Na character instilagwo nĩ mũciari. Na hĩndĩ ciothe rĩ, tũraria ũhoro wa marriage, marriage ĩngĩgĩa na mathĩna, no kũrĩgĩa na tũmathĩna tuonekaga thĩinĩ wa mũndũ. Ũreri-inĩ. Oh. Thĩinĩ wa mũndũ ũcio tũrarera. Thĩinĩ wa marriage ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo rĩ, twana tũu tũrarera rĩ, matithomaga na kũigua. Nĩ maũndũ, character ĩrĩa nyingĩ tũmĩ-instill-aga through mwana ũcio kuona ũrĩa nyina araruma ithe, ũrĩa nake ithe aracũtha nyina rũhĩ, ũrĩa ithe aragĩra nyina gĩtĩo, ũrĩa ithe areka tũmaũndũ tũtagĩrĩire, mwana ũcio nĩ gũthoma athomaga aka record. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarera mwana rĩ, character ti gĩthomo. Aca, no ũgĩe na A, na twanona andũ magĩte A minus, no mũndũ ũcio ũgakora areka maũndũ ta mũndũ ũtarĩ wona mwarimũ na maitho. Gũtwarĩria Nĩ kwaga character. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũndũ akaga character, ũngĩgĩa character na ũgĩe E, no ũgũtobora. Character instilagwo nĩ mũciari. Nĩ mũciari. Kũgerera mĩrerere. Kũgerera mĩrerere mĩrũngĩrĩru. Na nĩyo rĩu nĩ tuge rĩ wĩna value ya discipline, nĩ ũrahota kũmenya mathaa, ũndũ ũrĩa ũbataire gwĩka mathaa marĩa magĩrĩire, nĩ ũramenya kũmenya atĩrĩrĩ, elders nĩ maheagwo gĩtĩo, nĩ ũramenya who are your juniors, nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩna kĩmwĩrĩ kĩnene rĩ, na wĩ mũnini kũrĩ mũndũ ũyũ ũroneka arĩ mũkuhĩ rĩ, nĩ ũbataire kũmũhe gĩtĩo. Twaragia atĩa? Kwaria to kwaria nonsense. Kwaria rĩ to kwaria, no nĩ ũraria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ no warie, no warie ũthũkie mũno makĩria. How are you walking? Nĩ waigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ wega, tiga gũthiĩ o ũguo ũkĩgũaga bara tondũ ndũrathiĩ wega. Tarĩ fault yaku. I'm like, Nona thiĩ ta rĩu kũrĩ andũ wonaga mathiaga rũkũngũ rũgakinya o haha tondũ arathiĩ ta arenja bara, na ngwĩciria aciari aitũ matiendaga tũthiĩ wega. Maruma mũrena mũndũ rĩngĩ. Koguo rĩ, mũndũ nĩ maũndũ maingĩ mega Mamũtuaga. Mamũtuaga mũndũ, na mũndũ ũcio aumaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa community, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtuĩkĩte mũmemerekia, ndũrĩ mũmemerekia wa mamu wanyu, wĩ mũmemerekia wa thĩ Wa thĩ yothe. ng'ima. Koguo mwana ũyũ rĩ, nĩ mwana wa community. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrarera mwana rĩ, ũkamũrera ũkĩyũragia atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩrĩa ngamũneana thĩ rĩ, nĩ akahota gwĩtĩkĩrĩka? Mwana ũyũ rĩrĩa ngamũikia thĩ rĩ? Na nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ rĩ, nĩ iraremwo nĩ gũtũra, tondũ ũrakora mwana andĩkĩirwo mũndũ wa kũmũthambia magego, mũndũ wa kũmũthambĩria nguo, mũndũ wa kũmuoya igũrũ akamũikia mbathi-inĩ, mũndũ wa kũmũruta mbathi-inĩ amũikie kĩrathi. Rĩu kwagĩte o mũndũ ũngĩmwĩkĩra hakiri ũgĩ na gaciko, ũcio nowe aciari magĩte. Na hĩndĩ ĩyo we ũreciria ũrathondeka mũndũ, mwana ũcio nĩ agũthomera cukuru ici cia goro cia 200,000, no hatikauma mũndũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũkaumana na mwana ũmwĩre githĩ ndiagĩ gũthomithia nao, thiĩ thĩinĩ wa thĩ, mwana ũcio no kũnyua kanyua drugs, tondũ ndakahota gũ face But still the no world. Athomere kũu, but akorwo nĩ mwana ũrahota kwĩrutĩra wĩra, because ngwendaga tũrehe aspect ĩyo ya wĩra. Nĩ kũgĩkoretwo na ndereti ya Gen Z, they tite matenda kũnoga. Ũngĩona ta ũramatĩkĩra advantage, nĩ marakwĩra sitafanya hiyo kazi. They are very much aware. No ningĩ ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa tũgereire gathabarĩ ka kũruta wĩra ga gũkora nginya nĩ ũragacĩra thĩinĩ wa corporate world, ũngĩgatuĩka nĩ ũgũkinya ũtuĩke mũmerekia ng'ania, he hĩndĩ warutaga wĩra tarĩ bunda kambuni ĩyo, as in the process rather. Koguo rĩrĩ haha twarera tweheria aspect ya wĩra rĩ, in a way nĩ affect. Ndiaigua andũ mahinyĩrĩrio for sure, no nĩ kũrĩ mĩaka, and let's be honest, you pay your dues. Nĩ kũrĩ mĩaka ũtigagwo kambuni ĩyo tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa ũngĩthoma no ũthomire after andũ othe mainũka. Ti atĩ nĩ kũhinyĩrĩrio, it is for your own good. But nĩ hatũrĩte hakinya nĩ aya na wĩra. Harĩa tũrĩire rĩ, nambe njuge as millennials hena handũ tũgwĩte. Ithuĩ? Ithuĩ tũkĩrera ciana ici, nĩ tondũ nĩ twarerirwo na thĩna, koguo rĩu twakinya handũ tũkaiga atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa ndakarĩa thĩna ũrĩa ndarĩ ndarĩre. Thĩna mathĩna marĩa ndahĩtũkĩire ndakagerera. Ithuĩ tũkarĩa gĩtheri rũcinĩ na ngima ya mũrara, ũkaiga niĩ ciana ciakwa sausage. Then- Kana makagĩa na options. Na tũgakinya rĩu handũ rĩu ithuĩ millennials tũgĩkinya handũ nĩ tondũ wa kũhe tũrenda kũhe ciana ici mũtũrĩre ũyũ rĩ, tũgĩtuĩka absent mĩtũrĩre-inĩ Oh, yao. tũtirĩ ho. We are not there. Koguo twamatigĩire airĩtu nĩo mamareraga. Koguo ũrakora Gen Zs aya aingĩ na Gen Alpha ona aciari ao matirĩ na relationship nao. Matiũaine. Matiũaine. Nĩ ageni. Tondũ airĩtu nĩo ũrakora mũirĩtu oe mwana waku gũkĩra we tondũ ũkĩraga rũcinĩ. Ũiguaga nginya atĩ hapana, Kamau hapendi hiyo na nĩ Yes, mũirĩtu wa mũirĩtu wa wĩra. wĩra. Ati ukampea maziwa yani. Oi mwana waku gũkĩra. Gũkĩra. In the name of niĩ nĩ ndagereire thĩna, ciana ciakwa itikũgerera thĩna, but ũgekora ũkĩmahe maũndũ macio mega rĩ, in a way na ndĩraiga twage gũkĩmahe maica We need to mega rĩ. create a balance. Yes, we need to have that balance. In a way ũgakora rĩu ningĩ rĩ, nĩwamũhe maũndũ maya mothe mega, but again nĩwathũkia mũtũrĩre wake. Nĩkĩo ũrakora rĩu mwana ũyũ rĩ amenyenete kũheo everything, koguo oka gũkũ akerwo kameme atĩ nĩ ekuoya mop athambie haha rĩ, arakũria It was atĩ not are in you my- for It real? was not in my job. Aramba agakuonia ndwara. Asa arakũrehera job description. Excuse me, Kenya. Yes. Warora haha nĩũrona handũ nderĩtwo hure. Ĩĩ. You see, nĩ tondũ wa ũguo twatuĩkire a kũmarera. Koguo tũgĩciria nĩ kũmathondeka rĩ, kana nĩ kũmahe mĩtũrĩre mĩega rĩ, twakora ona nĩ kũmathũkia twamathũkia zaidi. Na nĩho rĩu ũrakora rĩu ciana icio ciakinya handũ rĩ, nĩoka wĩra akona karahinyĩrĩrio, ona rĩu akambia kuga atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũnyendete. True. Nĩ andũ nĩ mathũire. Ũgakora mwana ũcio rĩu nginya nĩambia kũingĩra into drugs tondũ arona athũirwo. And then- No ti gũthũrwo athũrĩtwo, nĩ ũrĩa akũrĩte oĩ. Twarie ũhoro wa aspect kũrera mwana ũkũhota kũ interact kana kũingĩrana na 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 andũ. thĩ, tondũ mwana akinya 18 years ũcio ti mwana rĩngĩ. Mũndũ mũgima. Na gũtuĩkaga andũ nĩo indo, tondũ Yes. ona mũndũ arathere makinyĩte, you know there's that phrase, eh? Na tene hingo ĩciria ithuĩ ona nĩtwatũmagwo nduka kũraihu. Mũno. Ũgacoka ũkora, Ĩĩ. ũgathiĩ ũkĩũragia gwitũ nĩ kũ. Ũkahũrwo, ũkathoga, ũkahũrwo, ũkorio uma kũ. No nĩ ũgoka ũkinye kwanyu, you know. Ĩĩ. Nĩ twamenyaga kwaranĩria na andũ at a very young age. Nĩ ũgũthiĩ nduka, Yes. ũrani gũkomba Ĩĩ. na ndũgacambithie mamu wanyu. Ĩĩ. Na kũhoya kwa neighbor. Na kũhoya kwa neighbor. Ciana ici tũracira ũcio na ngwĩciria ona urbanism, tũtiga blame mũciari hihi mũno ũrĩa tũraikara, you know, thikũ ici tumaga nyũmba nduka na ciana ititũmagwo nduka tondũ kĩndũ gĩothe kĩ nyũmba. Tũkũmarera atĩa nĩgetha mahote kũ interact na andũ arĩa angĩ? In fact gũtigwĩka maũndũ marĩa ma tene rĩ, nĩgetha makore maĩ andũ nĩ maikaranagio nao, he ciana nditũ, he ingĩ yũka ikũ, andũ nĩ aritũ gũikarania nao generally. Hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũrera mwana rĩ, nĩ mũbataire kũmenyana na mwana waku atĩ no mwarie ũguo tũraria freely. Mwana nĩ arahota kwĩitũrũra na nĩ mũrahota gũcokanĩria na mwana, nĩ arahota nginya mũkaringana itherũ, yani nĩ mũrahota gũkorwo mũrĩ light, ti atĩ hĩndĩ ciothe wĩ mũmũ harĩ mwana. Mũndũ no arerwo na njĩra yagĩrĩire na atuĩke mũndũ wa bata kũringana na mũciari, na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mwana akagwa, gũtirĩ handũ mũciari agatigwo. Na rĩu nĩ tũrĩũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wakua rĩ, watigĩra bũrũri kĩ mwana? Ĩĩ, tene mũndũ arakuaga akorio atiga ciana cigana. Rĩu tũrĩũragia atĩ watũtigĩra ciana ihana atĩa? Watigĩra bũrũri thĩna kana watigĩra bũrũri kĩrathimo? Tondũ thĩna no mũciari. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mwana waku wetĩkĩra kũmũ shield atĩ mwana ũcio ndabataire kũrĩra, na bũrũri ũyũ no nginya ũrĩre, ona tokorwo tũgũtigana ũthiĩ ngari-inĩ wanjie kũrĩra, nĩ tondũ Tũhũra gũkũ bara. Tondũ maica maya ti ma gũtheka hĩndĩ ciothe, na mwana waku nĩ ũbataire kũmwĩra ma ya mũtũrĩre. It is not all the time you will smile, na nĩ ũbataire gũthomithia mwana waku rejection. Nderire andũ nĩ ũbataire gũthomithia mwana waku rejection, makĩnjũria atĩ how ũngĩthomithia mwana waku rejection Kũregwo. atĩa. Nĩ ũbataire kũmũ prepare psychologically atĩ ti hĩndĩ ciothe ũrĩthiĩ handũ andũ makũiyũkie, na ti hĩndĩ ciothe ũrĩthiĩ handũ andũ makũmene. Kũrĩ andũ marĩkwenda na nĩ kũrĩ andũ marĩgwĩka atĩa. Marĩkũiyũkia. No maũndũ mau rĩ, tũrĩaria rĩ, we mũciari rĩ, wĩna time ya kwaria na mwana waku? Ũkoraga thĩinĩ wa nyũmba rĩ, mũndũ wothe arĩ busy na thimũ, na gũtiagĩrĩire ũguo. Thimũ icio nĩ ibataire gũkorwo ciĩna time, tũkerana thaa ĩmwe yakinya rĩ, Ĩhingĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhutagia thimũ na gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga bedroom. Tũrĩrĩagĩra haha ithuothe dining kana sitting room, tũgacoka tũkaria, mũndũ wothe akauga atinda atĩa. No rĩu rĩ, we wĩ mũnogu, watinda ũkĩaria, nĩ ũnogete gũkũ kanua. Koguo ndũrenda kwaria rĩngĩ rĩu. Ona ũtigĩtie nĩũnogire. Ũrindimĩte nginya bonga points Cia kwaria cia mũthenya ũcio. Koguo rĩu we ndũrenda kwaria hĩndĩ ĩngĩ, nĩwona? Koguo ũgagĩkora atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ciagire interaction na mũciari, na mũndũ ũrĩa wĩraga mũndũ ma nonsense no mũciari waku. Mũciari waku ndangĩkũhenia, na mũciari waku akwĩraga the truth, black and white, how it is. Rĩmwe mũndũ no akũhenie kana akwĩre akũnengere kamũrigo, acoke ere borithi ũcio akuĩte bangi, KCB ĩkuĩte bangi, na nĩ mũrata waku na nĩ agũcet. No mũciari waku ndangĩgũcet, akwĩraga ma. Na koguo rĩ, it is high time aciari ithuĩ a taũni tũroneka ta twĩ busy. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaga mahinda maku na ciana, na kũgĩa mahinda maku na ciana, aciari a thikũ ici meciragia nĩ kũmũtwara kĩnyũrũrũko-inĩ, nimeshinda na watoto. Mothe yuma Rĩu we watinda wĩroreire ciana, that is not interaction. Onayo kanyũrũrũke. Ĩĩ, nĩ mwaranĩrie, mũmenyane. Mwana akamenyaga atĩrĩrĩ, baba nĩ arakaragio nĩ ũũ, baba ndakenaga nĩ ũũ, baba na mami rĩ nĩ marabanga maũndũ maya. Ona gũkĩrĩ ciana itoĩ plot ciao irĩkũ, tondũ rĩrĩ, Magĩrĩirwo ũyũ nĩ ndingĩmuonia, ũyũ ndingĩ. Mwana nĩ abataire kũmenya indo ciao magimara. Ona magimara, ona makamenyaga atĩrĩrĩ, baba rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ atũtwaraga na gũkũ mara, baba rĩ, kũrĩ hĩndĩ atwĩrĩte nĩ tũrĩ mũgũnda na gũkũ Salga. You see, mwana ũcio nĩ ũramũ prepare gũkũra, nginya ũhoro wa mbeca ũrĩa ibangagwo, nginya ũhoro wa wonjorithia. No rĩu ithuĩ aciari a thikũ ici nĩ gĩthomo, ndagĩtarĩ. Ona mwonana na mwana, ũmenye no ũgatuĩka ndagĩtarĩ, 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 ndagĩtarĩ. Angĩkaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, mwana ũcio ageka atĩa? No kwĩyũraga akeyũraga. Na nĩkĩo ũrona nginya mwana agĩa C, tondũ wamwĩrire no nginya ainũkie, ĩ akeyũraga nĩkĩ? Tondũ ũmuonirie no nginya. No ũma nĩ atĩrĩ, nĩ ũbataire kuonia mwana maũndũ nĩ macenjagia. Ona mwana ũgĩaga ĩ no agĩe I na nĩ kawaida. Gũtuĩkaga mĩciĩ ĩtagwo family tondũ nĩ andũ familia, nĩ andũ makũĩ, nĩ andũ mangĩkwamũkĩra. Na twĩ ta aciari rĩ, tũngĩ create environment mũciĩ ĩhana atĩa? Reke njuge na Gĩthũngũ, tũtaũre na Gĩkũyũ, safe haven, kana mwana ũyũ ona angĩhũrwo nĩ thĩ atĩa, kana athiĩ one atĩa, you can always come back home. Na ti kũmwĩra aikara, no nĩ kũrĩ kwĩrwo na nĩ kũrĩ kũmenya. Ũkamenya atĩ ona ingĩthiĩ ona hare, ona njike atĩa, ona njiũki, kana ngũhũrwo hũrwo ikũnia, nĩ ngacoka negenio. Nĩ ngwamba njoke na mũciĩ, tondũ millennials aingĩ ndigwĩci nĩ andũ aingĩ mũno mara struggle na either aciari na wanaigua andũ matithiaga mĩciĩ-inĩ. To create environment ĩyo atĩa? Tũkũmĩ create na ũhoro wa kũgĩa na wendo wa ma. Reke tũtuĩke a kwenda ciana citũ na tũciende na wendo ũcio wa ma. Genuine. Gĩtũmi kĩrĩa kĩrahũthĩra kĩratũma hũthĩre kiugo wendo wa ma rĩ, nĩ tondũ harĩ wendo ũngĩ nĩ wa gũthũkia. Koguo ndaiga atĩrĩrĩ, tũkĩendaga ciana citũ rĩ, we need to strike a balance. Tũtigathiĩ to the extent tũkorwo twamonia wendo no twamathokia, no twenda kũmonithia atĩrĩrĩ, we value you, we care for you. Ona ũngĩthiĩ na kũu nja maũndũ mathũke, you can always come back here, nĩ tondũ nĩ ũrafeel nĩ wendetwo. Mũirĩtu ũmererete na njĩra njega agathiĩ na kũu nja akagĩa ihu, nĩ aramenya ona thĩ yothe ĩngĩ turn against me, at least there is a place I can go na nyamũkĩrwo, na nĩ mũciĩ gwitũ. Why? Nĩ tondũ nĩ njũĩ baba witũ nĩ anyendete, mami witũ nĩ anyendete. Koguo na andũ aya angĩ othe mangĩhũra, arimũ mahũre, my peers mahũre, at least nĩ njũĩ aciari akwa nĩ mekũnyamũkĩra na moko merĩ. And so nĩ tũrabatara tuonie ciana ici wendo ũyũ wa ma. Na wendo ũyũ wa ma tũkũmonia atĩa? Through gũkorwo tũgĩ interact now. Tibia. We need to create quality time with our Skin children. to skin. Yes, tugakorwo na Ala. kahinda kau na ciana citũ. Nginya mũrĩ anene. It is very important. Rĩu hugging. Eh, tareke ngwĩre, it is you see, ithuĩ millennials, very few people Aki you are not atĩ ũigue atĩ mũndũ akiuga hahagirwo nĩ baba wao. Ũngĩona millennial nĩ first born, ikaraga ũkĩmũhangagi. Yes, matiũĩ kũhagwo nĩ Ũcio kĩ. nĩ ũranirwo na maũndũ Matiũĩ maingĩ. kũhagwo nĩ They kĩ. don't. And so you will find hĩndĩ ĩrĩa waga gũkorwo na ũndũ ũcio wa gũkuhanĩrĩria na mwana ũyũ rĩ, especially taru twana twa tũirĩtu rĩ, baba wao rĩ matirĩ na ũndũ ũcio closeness na mwana wake rĩ, ũgakora rĩu aranda gũthiĩ gwetha wendo ũcio na gũkũ nja. Na rĩu andũ arĩa mekũmũhe wendo na gũkũ nja rĩ, mahuru. no kũmũhũthĩra mekũmũhũthĩra. But wĩta Guarantee. wĩta mũthuri wonetie twana twaku twa tũirĩtu wendo, Na ũkamatwaraga kũndũ. Na gũkagĩa na You know, mĩhaka, of course. Kairĩtu gakona gakĩgeria kũhenio nĩ gĩsponsor rĩ, amwe, "Ah, my dad gũtirĩ ũndũ atanyonetie maũndũ macio Nĩngwenda mothe." Nĩ tondũ kuongerera. nĩ tũrĩ nĩ tũkirirĩte gũkorwo na relationship ĩyo na tũgakorwo nĩ twendanĩte. So touch is Even very important. Very. No matter the age. Atĩ nginya ona no ici areka. Eh, ũkahutania na kana gaku ũthiũ na gakamenya I have someone somewhere. Yani mami arĩ handũ. Niĩ kahĩĩ gakwa nĩ ndakerire ũngĩgathiĩ cukuru, nilimuuliza, "Wewe ni jogoo ama ni hen?" Akaniambia, "Mimi ni jogoo." Nikamwambia, "Basi jogoo ni jogoo ama ni hen inarukiliwa?" Akaniambia, "Jogoo ndio inarukia hen." Hen. Nikamwambia, "Wewe basi wewe ni jogoo, hufai kurukiliwa, na ukienda shule mtu ajaribu kukurukia, utorokee fence." Come home, eh. Ũguo rĩu kwĩna maũndũ maya I ma must thikũ ici. tell him that hata akitoroka shule, as long as ni kitu baya ilikuwa ina happen, Ina happen. I am there to protect him. Tondũ thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, werire mwana ngayo na ũingatĩtwo. O cukuru ngona ũrĩte. Ngona njiguage nĩwe ũrarũgĩra rũgiri-inĩ, so rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, Akorwo nayo ũgwati-inĩ, nĩ arenda mwana kũhambwo ũgwati-inĩ, kĩmwĩrĩ. No rĩu rĩ, kũrĩa gũthiĩ rĩ, nĩ hell. Erirwo ndakanore. Ĩni niĩ Hĩndĩ ĩno nĩ tuonaga andũ kũmũprepare. moraga handũ ma gũthiĩ kwao magathiĩ gwa tata wao. Ĩni. Kuo kĩrĩ kũragwo, kĩrĩ kũragwo. Kĩrĩ thimũ nĩ wambe baba wanyu ethwo erwo atĩrĩrĩ atĩ Atũmĩrwo marũa. Yes. Ndarĩ cukuru ĩ. Na reke- Ekwa Njeri wa Rĩmuru. Na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maũndũ maingĩ mathũke, ona maũndũ mau ũrona njogoo nĩ ĩrahambĩrĩra njogoo ĩrĩa ĩngĩ, nĩ self esteem. Kũrĩ kĩndũ mũciari amicire gwĩkĩra thĩinĩ wa mwana. Gwĩkĩra thĩinĩ wa mwana hena fear, there is a certain fear. Kũrĩ fear ĩrarutũrũrĩrwo handũ hau, no gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithia. Na nĩkĩo nĩ wega hĩndĩ ciothe rĩ, to hĩndĩ ciothe kwĩraga mwana atĩ ndikanakuone wĩinũkĩte. Nĩ kũrĩ itũmi ingĩtũma cingĩtũma inũke. Wĩinũke, ndũgeterere mũndũ akũrage atĩ nĩgetha ndũkore ũra nĩ ũkũngora mũciĩ. Ti kũmũthũkia ũramũthũkia, no rĩrĩ, Mũka reason mwana ũcio hamwe. waku angĩheo cumbĩ mbagiti ng'ima atĩ ndakore rĩ, tiga kũũrĩa, ũka inũka, ona ndũkerehe ndiũka, tondũ rĩrĩ, nĩ tũkinyĩte ihinda rĩngĩ nako kana karĩa kagĩa guoya karagĩa guoya gakona option. Onire kairĩtu kahũrirwo gakĩyũraga nĩ gũthekererwo nĩ arĩa angĩ, gagĩcommit And high suicide. schools have a lot of bullying, eh? Yes. Na a maũndũ lot. yeah, there's a Na lot nĩ of rĩu bullying. nĩ millennials acio rĩu nĩ arimũ acio. And then nĩ nĩ twaburirwo biũ. Yes. Rĩu Ithuĩ ni ta form 1 ndakĩburirwo biũ nginya ngĩthũra cukuru. Ũrakora arimũ amwe ona ti kwenda marageria ta kwĩrĩhanĩria. Niĩ kũrĩ hĩndĩ ndekĩrĩte mini skirt na ndĩrakwĩra ndetĩirwo cukuru ng'ima Tondũ nĩ wekĩra ngĩheo msomo mbere ya Andũ- parading. Parade ng'ima ngĩrwo ndĩrenda kũ expose hips, na ndĩ o kairĩtu kareyetha. Form 2 mũndũ nĩ kwĩyetha yethaga, na nĩkĩo wonaga sometimes nĩ tũrekĩra tũkuo tũkuhĩ tũronania mũkũyũ, because you are trying to be Who are who you? am I, who am I, ndĩ na gakuhĩ nona. Na nĩ ndaiguire nĩ ndaconorirwo, yani nĩ ndaconorirwo mũno mũno, tondũ niĩ ndonaga ndĩ smart na ngĩtunywo nguo icio. No nĩ ndonire atĩ korwo mwana waku no ũmũhe confidence ona anegenerwo rĩ, ndarĩ ũndũ mwarimũ ahana. Niĩ nĩ njĩraga mwana wakwa, "Let me tell you, it is just about time. Mwarimũ rĩ, arĩkuona ũgĩthoma news, ndũgetĩkĩre ũrĩa mwarimũ akwĩra ũsink thĩinĩ wa ngoro yaku." And I think rĩu ũguo araiga rĩ, confidence ĩyo rĩ, nĩho rĩu millennials tũhete Gen Z. Very. Na nĩ rĩmwe Na nĩ nĩkĩo confusagwo na arrogance. Yes. Ũngĩarĩria na nĩkĩo it's a very thin line, tondũ nao no nginya ũmabundithie confidence na gĩtĩo. Tondũ nayo ĩngĩkĩra he handũ ĩthiaga, Korwe rude. Ĩgakorwo Ĩgakorwo ĩ ĩrĩ rude. But let me tell you, mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo, mũndũ ũtarĩ na confidence ndarĩgĩa kanya. Waga kwĩĩtĩkia ũkũburwo ũcoke thĩ, na nĩwona thikũ ici matiramaka, their hands are up high. Koguo rĩu we wakorwo ndũramenya who you are, ũgũtigwo thinĩkanĩtio na kũu thutha ũkĩbridagi. So it is high time mũciari onie mwana wake fully support, nĩ ũramũ support maũndũ marĩa magĩrĩire, nake ũmuonie marĩa matagĩrĩire. Tũtirĩ hamwe, ĩĩ, tũtirĩ hamwe, no marĩa magĩrĩire rĩ, twĩ hamwe, tondũ rĩu maya ti mahinda ma kuonagia mwana atĩ nĩ ngũkũhũra, nĩ ngũkũhũra, nĩ ngũkũhũra. Ũkũhũra ũga gũkĩyũraga kana akũre kana atuĩke cokora. Nĩ cokora igana tuonete nginya itonga gũkũ. Mwana aroria umĩte kũ, auga kũrĩa umĩte, andũ makagega, tondũ haro ĩrĩa yarĩ kwao na kwaga wendo rĩ, ndangĩahotire kũũmĩrĩria. Nĩ tũrona na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, in terms of gũ support rĩ, twĩ era kana he ĩĩ he aciari ciana igeragia maũndũ maingĩ in terms of kĩtuge taranda nĩ ciana ciĩmenyaga at a different stage. He mwana wĩciragia, ai, anga ingĩenda gwĩka ũũ. You know, na ta rĩu aingĩ itũ rĩ, twathomire tondũ mũciari niga Nĩigire. gũkũ nĩ mũthome warimũ. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ andũ kwao first born nginya last born. Gĩ arimũ. Othe. Mwarimũ, ndagĩtarĩ, mwarimũ, ndagĩtarĩ. Othe. Ndogũkora andũ acio aingĩ rĩ, wakoraga rĩu to mũndũ nĩ mwarimũ rĩ, Arenda mwana wake watuĩka mũthigari, ciana ciaku ciothe nacio nĩ borithi. Irenda ituĩke borithi. The art of go support ũkĩgaidagi, tondũ of course wĩ ta mũciari he ũrĩa ũĩ. Let's be honest. Kana nĩ wega kana nĩ ũru, ndũkinyĩte hau ha gũtuĩka wĩ mũciari hau tondũ ũrĩa ũtoĩ. Balance ya kũ guide ũgĩkorektagi, okay, ũrenda gwĩka, ũrenda kũina, sawa, no ũyũ nĩguo naguo hahana. Tondũ nĩ tũkuona generation ĩkwĩyumĩria na maũndũ very different kuma marĩa tũĩ. He matekwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, no kĩrĩa arenda rĩ, no kĩmũwani mbia. Angĩtarwo ũrĩa kwagĩrĩire, ĩgũcreate atĩa balance ĩyo? Number one, twĩ ta aciari twagwo nĩ kwamba tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo understanding. Gũtaũkwo. Twĩtĩkĩre gũtaũkwo ciana ici rĩ, mahinda marĩa maraikara rĩ, ti mahinda maitũ. Nĩ njĩrĩgĩte gũka haha ngĩkwĩra ũrĩa mamu wa Churchill aroragia Churchill ũgetha wĩra rĩ. Ndarĩ nĩ mũthekania njorua. Ararigwo atĩrĩrĩ, gũtinda ũgĩta andũ horo mũkamathekia rĩ, ndwethe wĩra ũtuĩke mwarimũ kana ndagĩtarĩ. So nĩ tũrabatara tũmenye atĩrĩrĩ, mahinda nĩ macenjetie. Na koguo rĩ, ciana ici hena maũndũ ciramenya ona mangĩ tũtoĩ. And so mwana oka akwĩra niĩ ndĩrenda gũtuĩka DJ rĩ, ikara thĩ ũmũthikĩrĩrie, ũmũrie atĩrĩrĩ, tamba ũndarĩrie wega atĩrĩrĩ, gũtuĩka DJ rĩ, nĩ kuga atĩa? Agagĩgũtarĩria, watuĩka DJ rĩ, ũrĩthondekaga mbeca atĩa? Agakwĩra, tondũ ũngĩona akiuga nĩ arenda gũtuĩka DJ, hena kĩrĩa ũĩ. So ndũkamwĩre aca, DJ ndĩrĩ mbeca, tondũ we gũtirĩ ũndũ ũĩ ũhoro wa DJ. Ndũrĩ wa DJ. Ĩĩ, ndũrĩ ũhoro ũĩ wa DJ. So mũthikĩrĩrie, wamũthikĩrĩria ĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ mawoni makwa ndĩ ta mamu wanyu, ndĩ ta baba wanyu, Mahana ũũ. Kũringana na ũrĩa ngũrerete ngona ĩ, ndĩreciria ũngĩtuĩka gĩkĩ rĩ, nĩ wega, but what do you think? Ndarona aciari nginya marauma na mwana ũcio nĩ sawa, reke tũgethe information. Athiĩ kwĩ ma DJ marĩa manene. Taikara thĩ warĩria ng'ania. Magathiĩ cukuru nĩgetha mwana ũcio agĩtua matua, aratua matua kuma from a point of knowledge. Na nĩ wamũteithĩrĩria, angĩkana okage gũthondeka mbeca rĩ, ndakauga atĩrĩrĩ, atĩ ndiateithĩrĩrio, tondũ twĩna in a very different age na nginya ona thikũ ici ti andũ marathiĩ mawabici. Actually, Gen Zs, they want to work from home. Ithuĩ tũtige kĩruta wĩra mũciĩ. Anyway, tũthiĩ he kĩndũ gĩgwĩtwo twĩ era ya content creation, na ũrĩa njugire, parenting nĩ cia mĩthemba mĩingĩ thaa ici, a lot, na nĩ tũrona andũ aingĩ very young parents, ona mũndũ arũgama hamwe akiuga, "Eh, mother of one, eh, mother of one, well, they look nice." No ũngĩonio nĩ andũ ndũngĩ expect nĩ mother of one, mother of two, angĩ nĩ magĩte ciana tene, koguo na andũ nĩ maremenyerera mũno thaa ici, na ũkona nĩ kũrakindũka mĩhaka, na ndĩronete ndereti ĩno mũno makĩria ithuĩ atumia nĩ ithuĩ affected, tũgĩ create ciana content na ciana kũ expose very young girls kũrĩ thĩ, ũkona ciana icio ciĩkĩrĩte in a way, na of course dress your choice. Niĩ ndira mũndũ ũrĩa kwenda kũhumba mwana wake nĩamũhumbe. Ndĩrenda haro. Niĩ ndikwenda haro, no rĩ, ũkona ũrahe comments iria ciĩ hau rĩ, nĩ ũraiguĩra mwana ũcio tha. Nĩ andũ agima maroka thĩa maiga very suggestive comments hakinya nĩ hatũrĩte, tondũ nĩ twĩkĩte extreme. Ya, niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, na niĩ hakwa kũrĩ mũndũ rĩmwe ugaga hakwa nĩ ũndũ wa mahiga. Ah, niĩ ona thaa ici ndingĩmenya mwana wakwa maybe arĩ na kĩheo. Nĩ wega kũreke mwana ambe atuĩke mũndũ, tondũ ta njĩra ambe atuĩke mũndũ emenye. Nĩ wega ona mwana gũkorwo arĩ na kĩheo gĩa kũ dance, tondũ mostly ndĩrona twana tũu tũkĩ dance nĩ tũhumbirwo ũru, no korwo no ũreke kana kau kambe kagimare. Akũrakũre. Nĩ tondũ ta imagine mũndũ ambĩrĩirie gũthũkũma na mĩaka 6 rĩ, angĩgakinyia mĩaka 40 ta ithuĩ rĩ, agakorwo anogete. Gwetha mbia. Agakorwo anogete nĩ ũrĩa thũkũmire, na nĩ wandinaĩ mwana ũcio gũtuĩka mwana. Mwana. Tondũ mwana ũcio arĩ aragia ta mũndũ mũgima, augage atĩrĩrĩ, sasa yule ni nonsizi wa Kameme, akona followers wangapi? Haizi ni shida. Rĩu imagine kana ka mĩaka 10 karanjia kwaria ũhoro wa nonsizi. Na wana twana nĩ ũratwana tũgima. Mũndũ ũthiĩte karũgendo. Andũ twana tũgima. So by the time mwana ũcio atuĩke mũndũ, nĩ wega ona aciari inyuĩ mũrarera ciana ciĩna iheo. Nĩ wega rĩngĩ mahinda mangĩ, na ndĩraria rĩngĩ ta mũciari Mũafrika kana mũciari, reke mwana atuĩke mũndũ, wambe ũmũrere, ũmũ mold atuĩke agĩe na muscle ya kũ face thĩ. Nĩ tondũ mũndũ gũ face thĩ nĩ ũrabatara icoka na ũcamba ũngĩ wĩho, na nĩ preparation ĩroka ĩrehetwo nĩ mwarimũ na mũciari na community. No rĩu ũngĩ eliminate mwarimũ haha ũtuĩke atĩ mwana nĩ wa community and the parent, if the triangle is not fully made, no kũrĩgĩa na leakage na nĩ gũgũthũkana na maũndũ maingĩ. Kũrĩ kana ndĩronire kareteirwo celebs aingĩ mũno na nĩ na no wega kena kĩheo gĩa kũina, no kana kau nĩ ka embarrassirwo nĩo tondũ anga matiokire othe, no nĩ matũmire anga mbahaca, no ngĩona ithe akĩaria na ruo rũingĩ. Agĩkorwo ithe nĩ araria rĩ, ĩtwo arakera, "Mam, usijali, hii talent ni Mungu amekupea." No mwana ũcio ũramũmĩrĩria kĩ? You see, ihinda rĩrĩa itunda rĩkeruha rĩ, nĩrĩo rĩgũaga. Nĩ itunda rĩru nĩ kwĩgũithia. Oh, nĩ Rĩgũithagia, rĩgũithagia. rĩkegũithia nĩgetha rĩrĩo. Koguo ũngĩharakisha mwana waku nĩ akũnoga nĩ thĩ, na nĩho wonaga mwana nĩ akinya mĩaka 23 ake commit suicide because she is tired, he or she nĩ mũnogu nĩ maica, onete maũndũ maingĩ, akarumwo nĩ andũ aingĩ, koguo thĩ ngoro yake ĩclogete ta sewage ĩhinganĩte na maũndũ maingĩ. Koguo ũgakora mwana akiuga nĩ tired, mwana akaigua nĩ mũmene tondũ ndwamũrekire akũre. No rĩu angĩanjia gũpikĩra at her 20s, anjie kũnacha kĩheo gĩake rĩ, mwana ũcio nĩ agũcangarara na nĩ akũgĩa na kĩrathimo kĩu. Wow, tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũreri ũtiganĩte mũno, makĩria arĩa megwĩtwo millennials makĩrera andũ megwĩtwo Gen Z na andũ megwĩtwo Generation Alpha, o tũkĩgeria gũcenjania na mahinda. No ta ũrĩa njugire, he maũndũ ma ũreri matacenjagia, ta character ya mwana ũcio ũrĩa ũgathiĩ gũikarania na andũ gũkũ thĩ, ena gĩthomo atarĩ, e wa gĩcagi-inĩ kana e wa Nairobi. He maũndũ matacenjagia. Character ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwana kuma he mũciari nĩyo ĩgatũma ahote gũikarania na andũ gũkũ thĩinĩ wa thĩ. Na tũgathiĩ na mbere na harĩa thĩinĩ wa *317, no ndĩkũnengereria cekeri wekĩra 70 shillings to 1000 iria ũkũhota, ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 5, na wacagũra nĩ ũgũkorwo wĩna mweke. O box, o box ĩna mbeca, koguo ĩrĩa ũroya mbeca icio i hau thĩiniĩ, no doubt nĩ ciaku. Woya box namba 1, kĩrĩa kĩ hau nĩ gĩaku. Namba 2 the same. Koguo nĩ *317#, wekĩra between 70 shillings and 1000, kĩrĩa ũngĩhota, 200, 300, 900, 180, iria ũngĩhota, na wagĩthura gathandũkũ gaku kena cekeri ciaku. Twĩrĩ he ũreri-inĩ, no hena mwĩroreri witũ wĩna kĩũria, tondũ tũkũhutĩtie cia kĩhiko. Niulizie, mũthuri wa gũkaga nyũmba ta thaa 10 cia rũcinĩ rĩ, nĩ 6 years now niĩ ngeretie kũmwarĩria, no athiaga na mbere kũndurithia ngoro na gũka nyũmba ta thaa 1 cia rũcinĩ. Nimeamua kutoka kwa nyumba juu naona ataniletea ugonjwa. Kindly advice. Ketwambie he mũthuri tondũ nĩo maragĩũka rũcinĩ. Ngwamba njũrie mũndũ ũcio atĩrĩrĩ. Mũroka kana ũrakorwo ũrĩa ũroria kĩũria gĩkĩ, mũtumia, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wa wamba ũkamenya mũthuri ũyũ ũkoragwo kũ Hĩndĩ ĩyo naroka rũcinĩ. Na nĩ ũĩ nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtũma oke rũcinĩ? Mĩaka 6. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, no ũkorwo aroka rũcinĩ nĩ tondũ ndakwĩrĩte haha he athuri gũkinya thinacara cia hwainĩ makanyitwo nĩ kĩeha, makoria atĩrĩrĩ, ndacoka ndacoka. Ndacoka o kũrĩa Ũĩ. o kũrĩa ngumĩte nokuo ndacoka. And so na ndirenda kuga ũyũ nĩguo Nĩguo, akĩrĩ, yes, no I ndĩrenda know. kũria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩwona ngĩkũhe anja ĩno rĩ, nĩ ndĩrabatara, there is so much details itarĩ ũrabatara nacio. Ambĩrĩirie ha nĩgetha hakinye hau nĩ arĩkinyaga rũcinĩ? Na rĩu tondũ tũtirĩ na details icio ciothe, the best thing mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ gwetha a third party. Erĩ. Ma involve a third party marĩ erĩ maranĩrie nĩgetha mahote kũmenya. But hihi korwo nĩ atũthathaũrĩra, atwĩre gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa heanaga. Na nĩ wega, nĩ wega tũkĩaria ũhoro wa ihiko, nĩ njiguaga ti wega gũthikĩrĩria side ĩmwe, tondũ ũyũ no akorwo na karũgano gake, no ũngĩikara thĩ na ũrĩa ũngĩ, ona ũngĩona ĩno nĩyo ngoma, no mbere ũronaga ka ũyũ ũngĩ tarĩ we kĩ ngoma, ũyũ nĩ mũraika, no ũngĩikara thĩ na ũrĩa ũngĩ rĩ, ũgakora ũyũ ona nĩwe ũingatĩte mwĩhĩre. ũyũ. I am not saying that this is the case, no nĩ tũkwenda kũmenya. There is a lot hau tũtarahota kũerewa, no nĩ megũbatara maikare thĩ magĩe na kĩndũ gĩtagwo communication, ũhoro wa kwaranĩria. Erĩ. Njugire ndaiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa mothe mathiaga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwaranĩria, na njĩtaga communication backbone of any relationship, the backbone nginya between you and your parents. Mũngĩtiga kwaranĩria na aciari aku na nĩo magũciarĩte, nĩ mũgũkora nĩ mwambia kũ drift away, hagakorwo hena gap yagĩa hau nĩ tondũ tu mũtiraranĩria. Your siblings, andũ mũciaranĩirwo nao, mũngĩaga ũhoro ũcio wa gũkorwo mũkĩaranĩria, you drift. Even with your God, your father, Oh, yeah. your maker, ũngĩtiga kwaranĩria nake, there will be a drift, mũgakora nĩ hagĩa na gap. Na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo effective communication, because again, andũ aingĩ meciragia kwaranĩria nĩ kwaria. Kwaranĩria ti kwaria. Nĩ tũranyitana, nĩ tũraelewana. Yes, communication, having that effective communication nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ndagũtũmĩra Wamĩtaũkĩrwo. Nĩyo wanyita. Koguo nĩ wega ũkoria ciũria, haha wanjĩra ũũ rĩ, ũkugaga atĩa? Ũkugaga atĩa before ndĩiyũrĩrie maũndũ makwa niĩ nĩwona? Koguo nĩ megũbatara maikare thĩ na makorwo na ũhoro ũcio wa kwaranĩria, na mangĩhota methe a third party nĩgetha mahote Lois, wĩna gũteithio. Mawoni nĩgetha tũthiĩ he coke he ũreri. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ marahikania thaa ici mũndũ atekĩte due diligence. Ndauga ũguo tondũ ndĩna mũndũ wahikĩire mũndũ na makagĩa ciana, no ndamenyaga mũndũ ũcio nĩ arĩ bamĩrĩ ĩngĩ. Ngai. No we ahotete kũhitha white piũ. Ũyũ wĩna bamĩrĩ ĩngĩ? Ĩĩ. Ĩ, na mwanake thikũ nĩ ici ehitha biũ biũ. Maraiga biũ mbete biũ. i ngoro. Amenyire kũgĩte mathiko akĩmenya marĩ erĩ. Koguo rĩ, wa mbere, mũndũ akĩdate mũndũ, thiĩ kwa mũndũ ũcio mũciĩ, na mũno mũno menyana na andũ a itũra, menyana na andũ na ũmenye arata ake, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũrahika tũtamenyanĩte na mũndũ. Wahikĩra mũndũ tondũ nĩwona nĩ tall, sijui tall, dark and handsome. Matũire. No hĩndĩ acio Marĩ ũguo. Acio araihu. Anyway, rĩu na mbere. Kana niĩ ndĩrarora kũrĩa. Eh, ndaigua kwagwetwo toro kandora. Okay. We gĩcũrĩ gĩaku ĩkĩrĩ guoko. Akĩra ndĩ mũkuĩ. Wona rĩu wakora atĩrĩrĩ, nĩ wana mwanake mũrũngarũ na nĩ agũ convince na akuonia ũrĩa akwendete na spend a lot of money nawe, koguo nĩ wahota kũingĩra box yake, no ndũroĩ nĩ arĩ na family ĩngĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Number two, marĩ still in their honeymoon stage tondũ maikaranĩtie mĩaka 6, na ona hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũhiki nĩ tũragio kana nĩ ũgũtiga acio angĩ, tokorwo ndarĩ arahota gũtiga. Kũrĩ maũndũ maingĩ maikagĩrĩria mũthuri gũka kĩroko. Number one, friends. Andũ aya ta rĩu mostly andũ maumĩte cukuru ihinda rĩmwe kana colleges nĩ makoragwo na gĩkurubu makoragwo nakĩo matahotaga gũtigana. Class of 24. Ũgakora atĩrĩrĩ, maybe arathũkio nĩ ma friends, nĩ andũ a mapatĩ na mena mbeca. Maitaga nĩwona boys club. Rĩngĩ ona mũndũ ũcio ũguo arauga atĩ nĩ akũmũrwaria, ona ndakoragwo na hiki, akoragwo sherehe na ma friends make, ndarĩ arahota kũ break that bond ya kũmenya atĩ nĩ ndahikanirie. Number two, ũrĩa ndingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, sometimes nĩ wega silence. Ũgakira. Ũngĩaria mũno rĩ, nĩ wega gũkira. Silence is power. Ĩĩ, silence hĩndĩ ciothe. Ona mũthuri nĩ okaga kĩroko. Kĩheo kĩu atumia tũtirĩ mũno. Ĩĩ, na nĩ gwethwo gĩethagĩrĩrwo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhoya ũkiri, the more ũraria noguo ũthiaga na mbere na gũthũkia. Gũthũkia, na noguo ũtũmaga mũthuri akaroka rũciũ. O ũguo wamwarĩria ũru, ngoka rũciũ. No ũngĩmũkirĩra, nĩ akũrigwo ũreciria atĩa. Na athuri nĩ metigĩrĩte silence ya atumia mũno, koguo ndingĩkwĩra ndũkambe gũthũkia Weapon. mũciĩ. Nĩguo nĩ It twaheo. is a weapon. Nĩ twaheo. It is a weapon. Nĩ twaheo weapon. Ndingĩenda kwĩra mũtumia ũcio, ndĩmwĩre ndũgathũkie mũciĩ, na mũciĩ njĩtĩkĩtie mũciĩ ndũrĩ kĩrĩra. O ũguo mũrĩ inyuĩ erĩ mwacemanirie mũkĩhĩngĩcana, no mũhote gũthondeka mũciĩ mũrĩ inyuĩ aya. Na niĩ njugaga mũciĩ ona ũngĩetherwo counselor international, Na inyuĩ mũtie- inyuĩ erĩ mũtatuĩte matua ma Gũtirĩ kĩndũ gũthondeka mũreka. mũciĩ ũcio ndũngĩrũgama. Koguo rĩ, no nyende we wambe ũcenjie, we mũtumia ũcenjie. Rĩngĩ nĩ ũraria ũru, na ũtige bado kwamba gũtuĩria, gũtinda ũkĩmũtuĩria, although mũrakĩrĩ honeymoon stage. Rĩu ithuĩ tũrĩ red hot na nĩ kumĩra tũraumĩra, koguo no ngorwo ngĩaria maũndũ marakũhĩnga, no nĩ wega wambe ũhoe Ngai akũhe ũkiri, ũmwĩrorere. Akinya agoka ũkamwĩrorera. Ĩni, agoka kĩroko na ndũkũmwarĩria, akaingĩra ũkamũhe Nĩũkũmũhe cai? Ĩ, you remain positive, na ndĩrakwĩra mũthuri nĩ acenjagia. Ndũgate mũciĩ, mũciĩ ti muoneki, na mũciĩ nĩ mwega. Atĩ mũciĩ ti Mũciĩ ti muoneki, athuri ti oneki. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Kwanja ahiki matukũ 7 maya ahiki 7 marĩriragĩria mũthuri ũmwe. Kwĩrirĩria, kwĩnyitĩrĩra. Kwĩnyitĩrĩra, ona ndũrenda mbeca. Atĩ mũciĩ ti muoneki. Mũciĩ Ũrenda o nĩ mũndũ anyite. ũngĩtario nake. Nyita mũciĩ kairĩtu, na mũthuri ũcio waku nĩ akwagĩra. Wambe ũcenjie attitude yaku na wambe ũkirĩre mũthuri ũcio. Ndũkamũragie uma kũ, ndũkamũrie kĩ, nĩ agwĩcenjia, tondũ mũthenya ũrĩa mũtumia athura gũcenjia, mũthuri noguo yagĩaga na nake akanjĩrĩria rũgendo rwake rwa gwĩcenjia o kahora o kahora. Nyitĩrĩra mũciĩ, mũciĩ nĩ mwega. He mũtumia ũraiguithanĩria nawe haha, ni hau ha mũcitimia ũrekirire iguithanĩria nĩ hau wĩ onio ũũ, no Teresia arauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa ma, gũkira nĩ ndawa njega. Nĩ dose njega ya mũthuri mũno. Dose njega mũno ĩmahoragia. Ũkamenya one times Ndũĩ three. Ndaramenya kana ũrabanga gũthiĩ, ndaramenya ũrakira nĩkĩ. Koguo rĩrĩa ũranegena, ndũiguaga wakĩoinĩ oigire atĩ inegene rĩaku rĩcamaga roiko. Ũngĩaga kũmũhe roiko ĩyo, mũthuri no kũgĩa agĩaga guoya na aga transform na agoka kũrĩ we agakwĩra nĩkĩ ndagwĩkire, ndiraugire ndirĩcokaga gũka ũtukũ, mũciĩ ũkagĩra. Mĩdanda, twĩrei harĩa thĩinĩ wa Facebook ũhoro ũyũ wa gũkira, nĩgetha tũkĩthome na syllabus ĩno. Syllabus rĩ Ĩrathiĩ ihenya mũno. Ndĩrathiĩ na Ĩrahanyũka ihenya. mũno. Twarie ũhoro wa rĩrĩ, conflicts rĩrĩa ciĩ thĩinĩ wa marriage, which is that they are inevitable, na nĩ mwagĩa mwana twĩ tũnini, of course, ona mũngĩtuthũra ũtukũ gakĩonga rĩ. I mean, okay, maybe nĩ gaca njiguaga ciana nĩ icencaga ona kuma ciĩnda. I understand that, no rĩrĩa ciana cianjia kũigua rĩ, inegene nĩ kũrarũo, kwĩna mbara, kwĩna kaũndũ gatarathiĩ na mbere wega, impact ĩyo rĩ ĩhutagia ciana na njĩra ĩhana atĩa, na nĩ kũ tũngĩgarũrĩra kũrĩa hihi tũrakĩhia? Yes, reke nyambie na gũ send a warning. Aya, wanjia na mũkana. Ũmũthĩ kama ũkĩte Ndambia mũhana. Na mũkana kũrĩ andũ arĩa othe mahikanĩtie, nĩ ũru na nĩ kwaga gĩtĩo kũrũa mbere wa ciana cianyu. Let me tell you, Kana nĩ ya mwĩrĩ kana nĩ ya ciugo. Ĩ, survey ĩrĩa ĩkĩtwo ĩmwe ya kuonania the reason why kwĩna ũhoro wa kwambatĩra kwa ũhoro wa LGBTQ, Oh, really? Ũhoro wa lesbianism na gayism, ĩraima kũringana na ũrĩa ciana cionete aciari ao magĩikarania. Oh, really? Ũgakora Ũkaga mũthuri na kwĩrirĩria. Mũtumia matũraga haro, ciana marũagĩra mbere wa ciana, makona mwana ũcio akambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana hihi mũthuri ndaguo nĩ gũikarania na mũtumia, mũthuri gũikarania na mũthuri na mũtumia So aikarania it's na something mũtumia. Ĩracangĩra. Yes, wakora mwana ũcio nĩambia kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩreciria haha hena mistake, mũthuri ndaguo nĩ kũhikia mũtumia au nĩ kũhikia mũthuri. Atumia erĩ no maikaranie. Atumia erĩ no maikaranie. Rĩu ũgakora ithuĩ haro itũ twamĩrwĩra mbere wa ciana, twambia gũ send a wrong message kũrĩ ciana ici. Ikima mbara nĩ Ũgakora ciana ciaingĩra maũndũ-inĩ, no ithuĩ nĩ ithuĩ the root cause, nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũgĩikarania. Koguo tondũ haro nĩ ciriũkaga rĩ, tondũ ndikũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩ citiriũkaga. Nĩ no they come. Ona Jesu Kristo nĩ aigire thĩinĩ wa mũhuro ũyũ nĩ mũgũkorwo na haro nyingĩ mũno. Na mathĩna. Ĩĩ, no mũmĩrĩrie mĩtangĩko. Nĩ tondũ niĩ nĩ hotanĩte. No Jesu atakĩhikanirie. Kana Jesu nĩ ahikanirie? Kambai twĩyũranie by the way. Ndahikanirie. Jesu ndahikanirie. Jesu ndahikanirie. Ũria wĩ mũtungata, ndĩ mũtungata. Jesu ndahikanirie. Jesu aregire kũhikania nĩkĩ? O rĩrĩ arĩkia ũtungata akĩũrĩra institution ĩno. Kĩhiko rĩ ti kĩhũthũ. Paulo Nĩkĩo arandĩka, nĩkĩo Jesu- Paulo arandĩka na akaiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo no ũhote ũikare wĩ wika. Ikara Manso. Ũngĩkorwo no akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩcinwa cinwo nĩ mwĩrĩ, tafadhali ndũkacinwo nĩ mwĩrĩ wĩ wiki. Ndũkanahike nĩ gũcinwo nĩ mwĩrĩ. Etha mũndũ. And so kĩrĩa ngugaga atĩrĩrĩ, haro nĩ igũka, no haro ici cioka rĩ, reke tũtigetĩkĩre kũrũagĩra mbere wa ciana citũ, nĩ tondũ njĩraga andũ ciana ici cigĩetha role models gũkũ nja, aciari ao nĩo maguo magũkorwo ma the first role models. Before maime gũkũ thĩ maigage Nonsizi nĩ my role model, Will Kinyashi nĩ my role model, Leah is my role model, maguo nĩ kwamba kuona mamu wao, maguo nĩ kuona baba wao as their role model. But ũngĩtuĩka role model wa watia, ũngĩkorwo maiguaga kuu ũgĩtana nyamũ cia magũrũ Gĩthaka. mana rũcinĩ wokĩra kĩndũ ndũrĩ kĩrĩa ũndũ ũhana. Good morning, handũ ha good morning rĩ, nĩ nyamũ ya magũrũ mana ũreta mamu wao. How can they Kũmwĩra nĩ mũkĩgu. Mangĩũka kũkũ imitate atĩa? Because they matirenda mũtũrĩre ta ũcio. And so twagĩa na haro, reke tũgathiĩ keheri tũkarũa haro citũ, tũtigatuĩke a gwĩtĩkĩra kũ involve ciana citũ haro-inĩ citũ. Na keheri gaka, anga nĩ tũgwaka nyũmba cia bedroom nyingĩ, tondũ wa rĩrĩ, kaheri gaka ti bedroom, kwatuĩkire bedroom nĩ karũagĩrwo. Bedroom should never be a courtroom. Rĩu gũkorwo na war room. Mwethe karumu kangĩ Ya mahoya. Kana mume kũu mũthiĩ handũ nja mwaranĩrie. Gũtuĩkaga ona ũngĩtwara Wanyita? Mũndũ ũmweherie comfort zone yake rĩ, ndakoragwo na ũcamba ũguo. Yes, na thĩinĩ wa tũkĩaria ũhoro wa haro ici cia aciari rĩ, kũrĩ na aciari, ũyũ nĩ mũkana ũngĩ, kũrĩ na aciari angĩ nao ũrakora Manyitana, woya ciana ciaku mũkambia kũ gang up, kũ gang up against mũciari ũrĩa ũngĩ. Ĩmwe, ĩ ũmwe And kana let me ũrĩa ũngĩ. tell you, mũthuri ũyũ akorwo e mũru, mũtumia ũyũ akorwo e mũru, the fact remains, ũyũ Matikona nĩwe ũngĩ. baba wa ciana ici, ũyũ nĩwe mamu wa ciana ici. Gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia ona mwatigana. I saw something very sad, eh? Eh, titwakĩrĩrĩa na maũndũ maingĩ, mwathani, nĩ tũgũthiĩ tũgĩcungaga. Eh, kana ngwĩciria mamu wao nĩ matiganĩte na ithe, na of course gagakĩoya thimũ, of course hakĩrĩ maũndũ karĩa maũndũ marĩa mamu wao agĩkeraga. Rĩu kana kau kerekondaga akiuga, "Mnadhani sisi watoto wasingle?" Sijui, as in, o ugire kana kagima, Kana na kanini kĩario nĩ kagima. ta karate maithe, "Hata kama alienda, si nitasoma?" Eh, ngiuga atĩrĩrĩ, this is, ngĩiguĩra mwana ũcio tha. Nĩ ũru mũno. Tũtikaingĩrie ciana citũ haro-inĩ. Haro-inĩ citũ. Niĩ nawe twahĩtania rĩ, ciana citirĩ hau. Koguo ithuĩ nĩ tũthiĩ na hau twĩbange ũrĩa tũkwerewana, no tũtige kũingĩria ciana citũ haro-inĩ citũ. Tũrehe ango ya rĩrĩ ya apologizing, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Ithuĩ aciari aitũ matirĩ matwĩra sorry. Never. Arĩa nĩ ombirwo no arĩa makiugaga, no majority ya acio hau kabere rĩ, in fact ona matiũĩ sorry nĩ kuga atĩa. No thaa ici nĩ tũrerwo ũngĩhĩtia mwana ĩgũkĩmabundithia nĩ wega, tondũ nĩ marakwĩra na mamu menikosea. Ĩ, nĩ araigua agĩkwĩra, "Apa." Na warora ũkona nĩ ma Onayo nĩndahĩtia. Mahĩtia ĩyo nĩyo mĩcenjirie ĩyo tũraria ũhoro wayo, in that nĩwe ũkũmabundithia gũkorwo me makĩmenya nĩ andũ mangĩ apologize. Hĩndĩ ĩyo mũciari nĩ kĩeka nĩgetha uge sorry. Aya, Mũciari aya, ndangĩhĩtia. mũciari Mũciari ndahĩtagia. ndahĩtagia. Let me tell you. Okay, mostly maugaga ũrahĩtia nĩ kũmakũma. Eh, mamu na shout, unapenda kushout, nĩguo kairĩtu gakwa kanjĩra. Rĩu to her it is a sin. No Nĩ wamũhĩtĩria. Nĩ nĩko kani trigger, nĩko gatũma ni shout. Niĩ ndirĩ na handũ njĩkĩte mehia, no ndingĩenda kuga atĩ mũndũ ndangĩhĩtĩria mũndũ kũringana na mahinda na mĩaka, na mahinda na mĩaka na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrarera ciana ici rĩ, we nĩ ũrakira ũgeciria no wĩite? Niĩ aya maica mecama. Ndũrĩ wakira ũkeciria nĩ tondũ wa ũrĩa twaradicalizĩtwo, tondũ wonagia atĩrĩrĩ, ona weita rĩ, no ngũciara mwana ũngĩ, kana ũkona atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoro, ona mũhũrĩre ũrĩa ũrahũrwo wendagwo ũkue, koguo na ndigũkua nona. Rĩu ũgakora mwana wa ũmũthĩ rĩ, mwana ũyũ nĩ tondũ waku fear, ũrarera mwana waku na guoya, na nĩkĩo ũra apologize. Niĩ ndirĩ mehia ndingĩhĩria mwana wakwa if I'm genuine, tondũ ndingĩkorwo ndakwĩra gwĩka ũũ ti wega, warakara, rĩu ngũkore bedroom ũkĩrĩra ngwĩre sorry. Niĩ ndigwĩciria mũciari at one time no Nĩguo ũkorwo nĩ nĩ kuga wahĩtia. sorry. Ũnjĩre ngũgũrĩre thimũ, ngwĩre ndirĩ na mbeca, Eh, ngore uge sorry. ũkĩrĩra bedroom ngwĩre nĩ ngwenda kũmenya nĩ mehia marĩkũ Maya- mũciari he ahĩtagĩria marĩa. mwana. Hena mahĩtia mo ũgũkora ciari twĩkaga, na nĩ ma nĩtwagwo nĩ kũ own up mahĩtia maitũ and we apologize. Ta rĩu ũgakora twana twaku twĩrĩ rĩ, ngirathi nĩ ũragirwo, we to gaka nĩko wakora hakuhĩ na ngirathi rĩ, ũgakera ũkahaha nĩwe woraga, no tiko wahũragwo nginya ũrĩa no ũrĩa gaka ũngĩ gaka wahũra rĩ, tiko koragire. Then you come to realize later, ndahũra mwana ũrĩa ũtarĩ we. As a parent na mũciari Hau no mwega, ũapologize. you go na ũkamwĩra atĩrĩrĩ, "I am very sorry, nyuma na marakara, nĩ ngirathi gũkua, na tondũ we nĩwe ngorire hakuhĩ na ngirathi rĩ, ndeciria No ndingĩhota niĩ. ndeciria." Siwezi. No, it is very important. Siwezi, because reke ngwĩre, hĩndĩ ciothe rĩ, okay, niĩ ũrĩa njũĩ na profession yakwa, niĩ ona mwana wakwa ngĩhia, niĩ niĩ ndirĩ thakame ĩrĩa ĩcamũkaga. O ndũkũhũ we O ndũhũraga. mũndũ rĩ, aca, o mũndũ arĩ ũrĩa areactagi. Kũrĩ andũ a kũhiũkĩrwo, na nĩkĩo ũrona nginya aciari nĩ mararũĩra mbere ya ciana. Ndagũbangĩte kũrũa, no reaction ũrĩa kũrĩ andũ magũrũkaga marakara, nĩ bipolar, nĩ agũrũka, koguo nĩkĩo acũtha nyina rũhĩ. Ndagũbangĩte kũmũ mbere andũ marĩ o ũrĩa mahiũhaga. Kũrĩ andũ mahiũhaga na ihenya na kũrĩ andũ mahiũhaga kahora. Me, I love listening, na niĩ ndirĩ ũndũ mũndũ angĩka ngũrũke. Niĩ anga ngũrũkaga kahora kahora, so nĩ ngĩaga na ihinda tũgacira, na niĩ nĩ nyendaga ũnjĩre nĩkĩ gĩkũgiria ngũhũre. Let me ask you, kahinda kau mũracira rĩ, mũgĩcira na mwana ũyũ ũrealize nĩwe ũkumĩte nja ya ũhoro rĩ, you should apologize. You can ũmwĩre atĩrĩ, apologize, "I am sorry, Ngwĩciria nĩngũgũkuĩte nĩngũgũkuĩte ũrĩa ũtarĩ," because let me tell I you, get your point of man view. K see man Man K can do. Unaona, koguo ndũngĩkorwo ũrabundithia ciana ciaku ciugage sorry. No we nginya niĩ ũhĩtĩirie ndũngĩnjĩra sorry. Niĩ no njĩrire ithe. Rĩu rĩ, na ndũka na na and let me Their say this, father. tondũ ũrakora nginya thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩkĩo kĩragia andũ aingĩ Their atĩ father. mũthuri aiga atĩrĩrĩ ndingĩkwĩra sorry niĩ. Oh, To their father. so ũrenda kuga sorry na kũka To their kũrehe father, kũndehera yes, but to chocolate. them, I don't think. Kwanja maugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gwĩkũhĩtĩirie rĩ, aya nĩ arĩa kwĩhũra, angĩkorwo nĩ gwĩkũhĩtĩirie nĩ sorry. That sorry yaguo nĩ kuma na thĩinĩ waku. If I was wrong. yakwa ndĩngiuma njĩra mwana sorry aca no maybe when they mature lap rĩu no hĩndĩ ndĩrarera twana tũnini Matigĩtie hama matue. maybe mangĩ magimare ta airĩtu aya me haha nĩ Ngwĩre. nĩ tũkũ reason but if it is their father niĩ ithe ithe nĩ ngũmwĩra sorry actually niĩ ndĩmugi sorry nginya nĩ amboekaga nĩ yakwa rĩu because nĩ nyendete kuona nĩ ndehia harĩa niĩ ndehia nĩ nyendete kuga nĩ sorry kana ndikuga nĩ sorry tondũ sorry nĩ yonekaga ĩrĩ na matharau no nĩ ũkũmwĩra atĩrĩ Sorry ĩ ndikwendete sorry Ĩ, akwĩre ũndũ ũcio abe, basi nĩ sorry Oh. Eh, mau nĩ matharau I think it's how you say it. yes It is how you say it yes Nĩ gũkũringana. We ndĩrona wĩna ũnga. Nĩ warĩ, tũkĩrĩkĩrĩria. Mr. Malari, reke tũcoke haha. Irini ũkwenda. Ũyũ ronga ex ũyũ. Ũyũ ũyũ arairĩra nĩ a mau mau. Kana nĩ arũmĩrĩire wĩyathi. Tondũ tondũ Sorry ya mwana ndingĩhota, tondũ no Gen nga. Z rĩ, Gen Z kĩndũ kĩmwe twaguo nĩ kwamba kũmenya nĩ andũ maremenya na nĩ tondũ wa ũrĩa tũmarerete na nĩ andũ mendete gĩthomo nĩ andũ mareka a lot of research True. koguo mena information haha nginya haha tũkĩaria magĩikara matũthikĩrĩrie ũngiuga kaũndũ gatarĩ ho ona matikũreterera ũrĩkie akwĩra we hau e bũrũri wa rĩarĩa tũkĩrĩkia raugaga atĩrĩrĩ nĩo ararera acio na mokaga magakuonia ũrĩa ũũ nĩguo gwĩkagwo aranĩte rĩrĩ kũmera oh and that is good that is your point of view very nice wewe na ũrĩa ũĩ na nĩ he maũndũ matacenjagia ndiũĩ ũndũ ũngĩ Yes. no ũrĩa na nĩ hinya mũno gũcenjia no wakĩmera oh ũyũ nĩguo point of view kĩbundithie mũno ũcio ũkona atĩrĩ ndũnabinga no nĩ mweka atĩa nĩ mũrathiĩ thabarĩ thabarĩ ĩmwe ta rĩu ingĩkwĩra kaũndũ rĩ Ona ta rĩu tũgĩ- no tũtiriha tũratiriha. tũgĩtiriha rĩ maandamano maya mararĩ kuo rĩ ũngĩrora Gen Z makiumĩra rĩ nĩ andũ maraimĩte mebangĩte they have their lawyers koguo magĩũka kuga tũratetera ũũ lawyer ao nĩ mathomete na magatarĩria kũringana na watho rĩ ũraiga ũũ no ũũ. Yeah. ũrakora makiumĩra gũkũ mena ndagĩtarĩ ao ũratihio magoka magagũthondeka nĩ tondũ nĩ andũ maremenya Na na nĩ mena andũ mame- ũrũmwe. nĩ andũ mena ũndũ ũcio wa kũrĩra kĩndũ gĩtagwo awathi course Na tũkĩrĩkia cia parenting tũtingĩhinyia tondũ o mũndũ na mũrerere wake Yeah. na nĩkĩo tũgwĩkĩraga nginya disclaimer tondũ Ĩĩ. yakwa gwakwa ũrĩa nderaga Ĩĩ. na gwaku ũrĩa ũreraga Yes. bata nĩ makaumĩra gũkũ nja macemanie mahotane ũkona ũcio arerirwo nĩ waro icio ũcio ndwakuga sorry tũkĩrĩkia rĩ ũtũtirihĩre na tũtirihĩre nĩguo tũrĩkie na ciugo nguhĩ. Sawa sawa, thank you mũno eroreri aitũ na ngwĩtĩkia harĩ ona harĩ ona ũndũ mwagĩthoma thĩinĩ wa ndereti ĩyo tuma nayo na ngĩrĩkia ngwenda kuga tũkĩaria ũhoro wa ũreri he analogy ndorete na ngona atĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgima ũkorwo wĩna kaũndũ karakũgia ũhane korarĩra ũngĩrora mwana mũnini okaga agakũhaga agagũkumbatĩria na kana angĩkorwo nginya imana kandori kake agakũhe Agakũne. Gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua tha nawe nĩ kĩndũ kĩu ũrahĩtũkĩra koguo ũrona ithuĩ tũrĩ ta aciari hĩndĩ ĩrĩa tuona ciana citũ cirĩ na tũũndũ tũratũgia before tũcicautĩre kana kĩ orona ithuĩ twĩke ũguo ciana icio ciĩkaga. Wow, thank you so much. Yes. Tũngĩkuona kũ Kenya? Ũngĩenda kũnyona kũrĩa mĩtandao-inĩ ũngĩthiĩ Facebook wethe Willy Kinyash na Willy yakwa njugaga nĩ double L I E nĩ ũkũnyona kũu Willy Kinyash na Instagram, TikTok na YouTube ũngĩthiĩ wethe Willy Kinyash Dr. Love o ta ũguo yandĩkĩtwo hau nĩ tũgũcemania kũu nĩ njaragĩria andũ macukuru makanitha-inĩ na ngagĩkorwo nĩ twĩkaga ona kĩndũ gĩtagwo premarital counseling nĩgetha tũgatayarica andũ magĩthiĩ kũingĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa kĩhiko nĩgakorwo magakorwo makĩmenya. Curriculum. Ĩĩ na niĩ ngĩka andũ counseling nginya nendaga kũmahe reasons iria cingĩtũma matigane matige kũhikania nĩ tondũ gathabarĩ kau kau ke hau mbere nĩ gathabarĩ keho we. Lois tũtirihĩre. Thengiũ mũno niĩ ngwenda kũtiriha njarie ũhoro wa kĩhiko. Nĩ nguga ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ariũkire kũrĩa kaburi-inĩ atumia arĩa mathiĩte kũmũrora nĩ makorire Hatarĩ mũndũ na makĩrwo Kristo nĩ ariũkĩte. Nĩ ngwenda kwarĩria ũhoro wa ihiko, nĩ maũndũ maingĩ makuĩte thĩinĩ wa ihiko citũ. Either nĩ ũrona success yanyu nĩ nguũ, nĩ ũrona mbeca cianyu nĩ nguũ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ matũmaga ihiko ciage gũkorwo cigĩkinyanĩra. Na nĩ ngwenda kũmwĩra na kũmũhe mwĩhoko nĩ atĩ, mũthenya ũmwe ũmĩrĩria na weterere, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai agagũtwara o itomboya-inĩ atakũhetũkĩirie ruo-inĩ. No nginya tũthiĩre makinya mothe ma ũhotani, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa onawe mũciĩ waku ũga succeed rĩ, nĩ ũkaheaga andũ testimony, andũ arĩa magakorwo thutha waku ũkamera ũmĩrĩriai, nĩ gũkwagĩra, mũthuri wakwa nĩ acenjirie. Mwagĩtiga ihiko ciothe cirĩ vacant gũtuĩke atĩ gũtirĩ na ihiko rĩ, nĩa makomĩrĩria Alpha na Generation Z? So nĩ tũrũgame na ihiko citũ, nĩ tũbaitĩre ihiko citũ na nĩgetha itũre. Tũngĩkuona kũ? Niĩ nĩ mũkũnyona Facebook njĩtagwo Loice Njaramba, nĩ mũkũngora TikTok njĩtagwo Wambora, na nĩ mũkũngora Instagram njĩtagwo Loice Njaramba. Nĩguo, thank you nĩ mũno mũno makĩria, nĩ ndakena, mũrathimwo, ngeithi tondũ nĩ mũkageithania hĩndĩ ĩyo nĩgetha mũgacoka tũtwarithie na mbere na ndereti ĩyo kwanja ya apology, nĩ tũkwenda tũmĩrikĩra. Ũhoro wa kuga sorry. Ĩĩ, tũmĩrike na njĩra na tũke na curriculum ya kuga sorry. Ndakakĩtiriha gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tugaga ithuothe tũkaga haha gwĩthomithia, ti atĩ nĩ ithuĩ tũĩ mũno makĩria o mũndũ ũrĩa tũiga. Of course nĩ kũrĩ o mũndũ na mũrerere wake na mũndũ na mũciĩ wake, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa fundamentals. Ũkĩrera mwana ũcio rĩ, mũhe character, mũhe ũndũ angĩhota gũikarania na andũ othe harĩa angĩthiĩ, tondũ thĩ ĩno tuikaragia na andũ. Actually mahinda maingĩ nĩ matuikaranagia na andũ arĩa tũtaciaranĩirwo nao mũndũ agimara, koguo rĩ, nĩ wega tũmarere ũrĩa kwagĩrĩire. Tao Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ, Ngai enda atũiga na atũgitĩra na atũmenyerera. Gĩa na mũthenya mwega wĩna kĩrathimo na umithio.